Aya atatũ arĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa aruti wĩra HR na mũnini wake, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũthondeki wa indo kĩganda-inĩ gĩkĩ Quality Assurance Manager, nĩo maraikirio ngono thutha wa aruti wĩra atumia kũnegena na gũteta thutha wao kũnyararithio nĩ kwĩrwo marute nguo ciothe mbere yao. Cooperating with the police, and the company will be conducting a full internal investigation. All individuals involved have been suspended pending the company's investigation. Gĩko gĩkĩ gĩa thoni kĩrekirwo rĩrĩa aruti wĩra aya mararegire kumbũrana ũrĩa angĩkorwo arateire taurũ ya ũtheru hũthĩre harĩa hatarabatiĩ gũteo, na rĩrĩ ta ihera marathwo kũruta nguo nĩguo kũmenyeke ũrĩa ũrĩ kahinda-inĩ gake ka mweri matukanĩtio othe akũrũ na ethĩ. Komanda wa borithi sub-county-inĩ ya Limuru Philip Mwania arauga maraikirie aya atatũ ngono thutha wa atumia gũteta na kũhoya kĩhoto kĩao gũkinyanĩrio, na matanyĩtwo gũthitangwo igoti-inĩ rĩa Limuru mũthĩ wa gatano. Wakitoka kazi walilazimishwa kutoa nguo waangaliliwe kama wako na hedhi, ambayo ni kitendo ilikuwa mbaya na ya unyama sana. DCI na OCS waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama watatu ambao ni management. Tuko na wao kwa cell, statement ziliandikwa na wanaenda kotini. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ, nĩ maretĩkĩra atĩ atumia aruti wĩra nĩ maranyararithirio, na makauga nĩ maranyitanĩra na borithi arĩa mareka ũthuthuria nĩguo anene arĩa mekuonekana na mahĩtia makinyũkĩrio ikinya rĩa watho, na oho makĩherera atumia othe makĩria aruti wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ nĩ gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire. All employees a chance to discuss the matter with an external party. We will also be engaging with experts on women health and sensitization to ensure that nothing like this ever happens again. I've apologized to the women involved, and we would like to apologize to the wider public as well. Nao atongoria atumia hamwe nao mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Kiambu Ani wa Mũratha akĩendekithia ene iganda na andĩkani gũtambũra ihoto cia aruti wĩra, na oho akiuga nĩ akũingĩrĩra gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa atumia aruti wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩrio. Wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ ihoto iria ciĩtagwo cia mũndũ, maũndũ marĩa ũtangĩka mũndũ, na niĩ ingiuga kuma haha tũrathiĩ, atumia acio nĩ mabatarĩte kũheo kĩhoto kĩao, nĩ mabatarĩte kwarĩrĩrio, nĩ mabatarĩte gwĩtĩrio kĩhoto kĩrĩa kĩmakoniĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tigoni, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.